Mũrũngano ũyũ wa atungati a arwaru rungu rwa mũbango wa UHC magomanĩte kaunti-inĩ ya Kajiado kuma kaunti-inĩ cia Narok, Nairobi na Kiambu makimenereria thirikari nĩ kwaga kuthikĩrĩria kĩrĩro kĩao gĩa kwenda mabeo kandarathi ya gũtũra na kuongererwo mĩcara. Demands are met. Comrades power. Makirurugana nginya wabici-inĩ cia gavana wa Kajiado. Atungati aya arwaru maugĩte gatagata-inĩ ka mathĩna marĩa mageragĩra wĩra-inĩ wao nĩ mũthutũkanio na aruna ao arĩa marĩ na kandarathi ya gũtũra, ũgũkĩrĩrĩkano marutaga wĩra ũmwe, kwaga kũhaimbio ngathĩ na kwaga ũgitĩri, mũgomo ũyũ ũkĩthararia ũtungati wa ũgima wa mwĩrĩ thibitarĩ-inĩ nyingĩ. We know that they are struggling, but they are paining because we are not there. When we go to job, we give our all. We do it with passion. Kindly consider that. Kaunti-inĩ ya Kwale mugomo o ta ũyũ nĩ ũthiĩte na mbere, atungati a arwaru gĩcũa-inĩ makiuga kandarathi yao ĩkoretwo ĩkĩthiĩ na mbere kwa ibinda rĩa mĩaka 5 na ibinda-inĩ rĩu makoretwo o makĩrĩrwo nĩ mekwandĩkwo ciĩranĩro itakinyanagĩra. Kandarasi mara nyingi watu hulipwa pesa kidogo. In fact, they were given a consolidated salary of between 40 and 50,000. Hawana, kwa hivyo inamaanisha hawana allowances yote ambao wenzao ambao wako kwa permanent and pensionable terms wanapata. Sisi tumekuwa tukifanya kazi sawa na wenzetu ambao wako PNP na tunapata mshahara duni sana. Mshahara wetu ni 50,000 na bado huwa tunakatwa. Kwa hivyo tukikatwa hizo zote inakuja around 30,000. Huo ni mshahara duni sana kwa healthcare workers. Ibinda-inĩ rĩu atungati aya arwaru maugĩte mongerero marĩhi-inĩ ma ũkũrũ-inĩ na NSSF makiuga wĩra wao maurutaga na ngoro ĩmwe na rĩu nĩ ibinda kĩo kĩao gĩtambũrwo. Madam Deborah, CS Health, tafadhali uheshimu labor laws. Huwezi chukua watu wengine katika permanent and pensionable ambao walikuwa katika hiyo kandarasi hiyo na uache wengine wakiteseka. Tupewe nafasi pia sisi tuende tukasome. Tukiwa katika kandarasi hatuwezi kupata nafasi hiyo. Maya mokĩte rĩrĩ mũgomo wa arigitani naguo ũraingĩra thikũ ya 12. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Masi wa Ndia wa Mũrĩithi.